Kũringana na aciari arĩa mathomithagĩria ciana ciao thukuru cia andũ kĩũmbe, maugĩte nĩ itua rĩao gwĩthurĩra kuona namba ya arutani ũkĩringithania na namba ya arutwo arĩa mathomithagia nĩ ndore wega, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ arutwo. Kana arimũ arĩa me private nĩ mahotaga kũ attend needs cia ciana more gũkĩra arĩa me public, though it is a choice mũndũ akĩmĩka kũrĩa arenda mwana wake athomere. In private schools tũgeragia gũkorwo na arimũ aitũ more than public schools, na tũgeragia kũ increase our study time. Enzi ya private schools ndĩrokĩraga tene nga make sure ndĩna ihinda rĩa gũthoma, na ndakinya cukuru nga make sure nĩ ndĩroria arimũ ciũria iria itaramenya. Thukuru cia mũingĩ nĩ irateire mahinda maingĩ harĩ kũnyitithania arimũ anene ageni na arutani, ũndũ ũrĩa arutwo aingĩ nao matanona mahinda maiganu na arutwo ao, nayo thirikari ĩkĩoneka gwĩkĩrĩra mũno gũcenjio kwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo mwaka ũyũ. Delocalization nĩma nĩ affected very many public primary schools, nĩ tondũ mũndũ aroima gũkũ kũndũ ateharĩirie agathiĩ kũndũ kũngĩ kũnene mũno, akoima kaunti yake, na wĩ kũrĩa ũrĩ no ũreciria ũhoro wa mũciĩ, nĩ affected. Delocalization ĩrĩa ĩkoretwo ĩho nĩ ĩrahutirie gĩthomo kũndũ kũingĩ. Arutwo nĩ makeneire maumĩrĩra marĩa mahetwo na kwĩhoka nĩ megwĩtwo mathukuru marĩa methurĩire. No rĩrĩa marahingagĩrio makaga kũheo kamweke ga gũkorwo na makĩjoin those national schools na nĩ mekĩte wega, nĩ maratuĩkaga demotivated, koguo na arĩa me thutha makaga motisha ya gũkorwo makĩrutanĩria. No rĩu trend ĩyo ĩngĩthiĩ na mbere, cukuru igũkorwo igĩthiĩ na mbere na gwĩka wega, especially the private sector, kũrĩa gũkorwo na support nene mũno ya aciari. Nĩ maumĩrĩra marĩa makoretwo mekĩrĩte arutwo ngoro ya thayũ, kuona gũtinathutũkanio arutwo a thukuru kĩũmbe na cia mũingĩ. Nĩ maumĩrĩra marĩa gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu thukuru nyingĩ cia andũ kĩũmbe nĩcio ciĩkĩte wega gũkĩra thukuru cia mũingĩ, aciari na arutani makiuga gũcerithĩrio gwa indo iria irehagwo thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩ thirikari nĩcio icũngĩrĩire maumĩrĩra matarĩ mega thukuru-inĩ icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.